tondu Maina Kihumo no gukorwo gigitutirithia oerere mwaro na tukiri na ageni tumakirikitie gwikinyia tuna mundu gwitwo Kafamiano John Miano na tukiri na mundu gwitwo Hoswell Kinuthia acio ni ageni itu rucini ruru rwa omuthi nigetha tukorwo tugikitamburukia icio ciigite tina utongoria ndithiete haraya ndirio guku reke tukionane cihanda thaa 2 na ndagika iguru na tukorwo tugitereta maundu matiganite no wakwa nigukwendithiria weroreri mwega na ndugakiai kunyegenyora mutambo nyitane na ithe mitambo-ini itu yothe tuthie na mbere na tafarira ngakwendithiria weroreri mwega. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makire rucini rwa kirathimo ngwiraga tita uria twagiriire muno tuona kanya ka muthenya ungi tugagicokia gatho ni kumenya ati ni vatha watuma tuone muthenya ungi no ti tondu wa uria ati no nginya tungiwonire. Oya, thengia maria tutari namo no wega tukona kanya ga kwira baba ni wega tukwarira ndereti o tauguo nonsense mwari wa Ng'ethe akorwo akigweta na tukoro tukiari iguru ringi maundu maingi maria mathite na mbere na kuhanika guku bururi-ini na maundu ni maratengera muno maundu mathiete guthie na ni tugukorwo tugicira ni tondu maundu moka magikoraga andu no wega nyambe ndume ndumiriri ya macakaya ni tondu he muthuri tutigite haria haitu mucii yini baba wa vita kana wa the Saimo baba Saimo haria Fita wali thutha wakwa kirathi kidogo Saimo nayo wali mbere yakwa poleni sana turakorwo mutikitwo na baba wanyu turakorwo tukihurukia muthenya wa Ijumaa kuma kuria mwena no mukuranya gathanga kana gathambara hau koguo poleni sana na ni igotha inene muno makiria ngai akimuhe hinya thiini wa mahinda maya maritu tukuingira thiini wa ndereti iturucini rwa umuthi tukimurika ciegie mucii ndugitwo Kinuthia twinake haha ndugitwo Kafamiano twinake haha no wega kuririkana ndina mbeca na iria gukorwo gikunengereria tukiinikiriria ikereka riri no ni anengera na cikereka ria mbere na ni kuhitukira star 317 hash star 317 hash wikire gatagata ga ciringi 70 na ngiri 1 cagura box imwe hari 5 na ni ukorwo wina kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 ni star 317 hash wikire gatagata ga ciringi 70 na ngiri 1 witikire na gitio cagure box imwe ni tondu box ni 5 hau ukworo toro imwe na no ukorwo wina kanya ga kwihotanira nginya kimanjika kia ngiri 500 gure gotamirithietie ndari atiga gukihanda na wicokerithia mbuguti gukiga oguo ndakwira twina mundu gwitwo Kinuthia thiini wa studio situ na atwina mundu gwitwo Miano oronake ni athia ni mwakora no wa mathabu gwitia mbeca cingi hamuno agithi kuitara ni akiuraga koguo ni wega Kafamiano na ke studio na nigetha tukorwo tugitere tanga iguru rigie cia mucii iria tugaga ticomo na tukiuga ka mucii gatire kahakwo kana gakimotwo mugeni no thiko ici ndie kana ni gukoragwo na cia mucii kana ciothe ni twacigire king'ang'a-ini karibuni sana. Thank you muno mwana Kinuthia nyambe ngunengereria mwaro huthira camera 3 na nigetha ugithia mwiruri tumenye wacomoka. Thank you muno na ni ngwenda ucokia ngatho muno guku gwa Kameme TV ni undu wa guturehe nigetha tuhote gukorwo tukiaraniria na eroreri yothe ya Kameme TV o haria mari thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na aria mari thiini wa diaspora na kuria guothe mundu ari tondu ni tuwi Kameme TV ni kiroragirwo kundu guothe. Thank you muno ni undu wa kunjita guku nigetha tuthie na mbere na gutwarithia ndereti egie bururi witu egie uteti na utongoria wa bururi wa Kenya. Nyumite kuria itura ria Kiambu na ni ndakena muno ni guka guku. Karibu sana. Kiambu ni kwega no ri muno igwa Kiambu kwina mbude nyaga ni kithia na mbere no nituko tugikiaria cigito Kafamiano ni uyu kwerwa atia ndi thayo no thumbe na ruhugo oya ona gutuika niko hana ta ku rathi ugu kahana ta kuraura Laikipia kwanja kurite karithi gakongoya kirathi na cio bara nobu teria ora Laikipia tariu he bara ya kuma haria na nyuki guthii handu hetagwo Rumuruti
na kuingira matura maria makoragwo kuria Ndondo na Dibatas area icio ciothe ngari cikomete kou including ambulance tondu itirakihota guthie ni ndageithia mwiroreri wa Kameme TV ni nie Kafamiano CPA John Miano na geithanie bururi wothe wa Laikipia handu aroma kuma kuria kundu gwitagwo Tandari Tandari niko Laikipia West okay haria Ng'arua utwikani uguo uthi kundu gwitagwo Umande ume hau uthi kundu gwitagwo Dibatas ucoke kundu gwitagwo Gobit kuma Sweet Waters uthie nginya kuria kundu gwitagwo Shalom ndamageithia unjitikirie ndagika imwe onanie heane ndumiria macakaya na ihenya tondu ni ndigitwo ni andu eri close to me wa mbere ni muthuri uria watuhuriire ime theinie wa political commentatory agwitwo Professor Ngugi wa Njoroge na ni arakĩnjĩtaga na akanjĩra ũguo mũndũ ndakĩraga haha ona ũkageria maũndũ ta macio ngiuga nĩ mũthuri ũkĩndeithĩtie gũkũra maũndũ maya ma political commentatory na akĩhurũkia ũhoro Ngai ahe family yake thayũ. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Patrick wa Maĩ wa Karani, andũ aingĩ maramũĩ wa Tũihũri kuma kũrĩa Karatina rũgũrũ Gathũ-inĩ. Mũthuri ũcio nĩ brother ya Guka, koguo no ta Guka onake akĩhurũkia ũhoro na tata Jerry na ũrĩa tũmwĩtaga wa Jamaica onake makĩgĩa na thayũ. Na mũico he mũini ũrakĩrĩ o mũrata wakwa kuma kũrĩa Maĩ Mahiũ gwĩtwo Mosekei onake no ngĩuge akorwo arĩ wa kũhurũka ũhoro nĩ gũtigwo nĩ andũ acio. Na family iria ingĩ ciothe citigĩtwo nĩtũronire mĩĩrĩ 50 gũkũ City Mortuary ĩtaramenyeka no nĩ kũragĩtuĩka ĩna Colgate kuu kũrĩa no korwo nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa yakĩrĩ ya maandamano na arĩa angĩ matarakĩoneka njuge family icio cikorwo cikĩgĩa na thayũ. Nĩ ndagĩũka tũrunge megiĩ bũrũri. Thank you. Karibu sana. Na nĩ wega o toguo akiuga andũ othe matigĩtwo nĩ andũ ao o ndũkorwo ari ũndũ mũhũthũ na tũkiuga nĩ tũragũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa mũndũ araigua makĩgĩa na kũũmĩrĩria mahinda maya maritũ na wega wa Mwathani ũkĩmũigana. Ndenda tũthiĩ tũhungurĩte ciĩgiĩ bũrũri na tũkwambĩrĩria na iria cia korirwo igĩtuthũra ndũgamano kidogo. Nĩ kũrĩkia Mheshimiwa Koimbũri akiuga ũhoro wa mita igĩrĩ. Iranda iguire ningĩ mbunge akĩhoya mũhera na ndĩrona kaũndũ kau gaikara kaũndũ angagatahana. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na kaĩ tũrĩkinya coka tũrĩe ciugo citũ. Tũtingĩcirĩra Koimbũri cira wake rĩa gũtarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no to nĩ tũĩ maũndũ. Koimbũri rĩrĩa agĩũkire na agĩtarĩria maũndũ marĩa mathiaga na mbere niĩ ngĩona na woni wakwa rĩ ngwĩciria agĩcoka kũrĩa rĩ na nĩ ũmwe wao rĩ nĩ akoretwo hihi akĩgerera intimidation agakĩrwo mĩario waririe na rĩu akĩona ndehota gũikara kũndũ kũu na thayũ rĩ tikĩo agĩũkire gũkĩaria mĩario rĩa ningĩ acokete kwaria ya kũ-retract ũrĩa aigĩte no akĩaria tondũ aragĩria kĩng'ang'a-inĩ na mũno kanitha-inĩ nĩ aragia na conviction nyingĩ mũno koguo rĩu niĩ ingĩũrio ngwĩtĩkia akĩaria mbunge kana kanitha-inĩ ngwĩciria ngwĩtĩkia harĩa aigĩte kanitha-inĩ ũgwĩtĩkia mũgambo wa mbere ngwĩtĩkia mũgambo wa mbere nĩguo Ngai kama veno ũrona tarĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ita kũrĩa ciugo kana kũrĩa rũrĩmĩ ndaiguire nĩ kũrĩa andũ mararĩa rũrĩmĩ mũno thikũ ici nĩ kuga ĩratwĩra mbica kana quality ya mbunge ĩrĩa twĩ nayo either Mheshimiwa George Koimbũri ũguo ugaga nĩma that tells you atĩ mbunge nĩ ĩkĩrĩ compromised okorwo nĩma nĩ marĩire mirioni 2 okorwo matiarĩire mirioni 2 rĩ na nĩ aragĩũkire arakĩhoya mũhera rĩ nĩ kuga again quality ya bunge na integrity chapter 6 of the constitution nĩ kuga nayo nĩ twĩkĩte interfered tondũ nĩ kuonania gĩkorwo mũheshimiwa na ũmenye rĩtwa honorable nĩ kiugo kĩnene mũno thima nĩ gĩakĩhakĩrwo ndoro koguo either way okorwo nĩ moire mbeca compromise ya bunge nĩ compromised akorwo matioira Mheshimiwa George Koimbũri nĩ kũhenania arahenania nĩwekĩte literature tugaga atĩrĩrĩ kĩo cha jamii koguo nĩ kuonania ũrĩa parliament ihana maheni na andũ gũkorwo makĩhenania no rĩa mũico na ũndũ ũrĩa wĩna kĩhani atĩrĩrĩ bunge ĩyo rĩ nĩ ndĩramakire kuona kwĩna bunge ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ira o rĩrĩa bunge ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩkĩ chapter 1 ya constitution na no ĩndigatigaga katiba gaka kaugaga all power article 1 all power
belongs to the people. Hĩndĩ ĩrĩa ananchi mamenyire na bunge, wĩra wa bunge nĩ maũndũ matatũ: one, representation, gũthiĩ kũ represent mũingĩ, legislation, gũthondeka mawatho, na oversight, kũrora ũrĩa executive ĩreka kana kũmathũrima. Hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wonire maũndũ macio matatũ gũtirĩ handũ bunge ĩramũteithia rĩ, anake nĩ megĩrĩire maize ĩkoragwo na maize nĩyo power ya bunge, kana nĩyo yonanagia symbol of power, na nĩkĩo ona kũngĩtuthũka haro bunge, kĩndũ kĩrĩa kĩgitagĩrwo mũno makĩria nĩ symbol ĩyo ya power, because that is the power that tũmaga parliament ĩthiĩ na mbere. Mwananchi nĩ egĩrĩire symbol ĩyo. So kũringana na katiba gaka rĩ, mwananchi nĩ agĩrĩire, nĩ athire kũgĩra power iria doneteire mũmbunge wake, na kũringana from where I sit here, bunge ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ bunge stand impeached or dissolved. Kũringana gũthiĩ na mbere ikaro icio ciothe cirathiĩ na bunge thaa ici rĩ, kũringana na niĩ na andũ arĩa magĩthia nĩ ndigũthiĩ magoti-inĩ, ndithiaga magoti-inĩ, no mawakiri no matwĩre atĩrĩrĩ, rĩngĩ maũndũ macio marekwo ona kwĩyo na cabinet ĩyo ĩrathiĩ kũhĩtũkio rĩ, nĩ mũgarũ na watho, tondũ as we sit here gũtirĩ na bunge, nĩ twegĩrĩire, andũ nĩ megĩrĩire power. Kĩruthia gwĩ mũtaratara, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũtaratara waguo, kaba mĩano na akiuga ũguo, nĩ tondũ na nĩ tũĩ maybe ũkĩenda gũgĩthiĩ okorwo mũmbunge tũtikwenda makorwo magĩtũtongoria kũrĩ process ya twagĩrĩirwo tũgĩkĩhũthĩra, twagĩrĩirwo kuga atĩ tũtigũkorwo twĩna sitting ĩrathiĩ na mbere completely. Ngwĩciria kaba mĩano nĩ atarĩria wega, na nĩ aiga atĩ nĩ kũrĩ na article 1 ya katiba ĩrĩa ĩraiga hinya wothe wa mwathanĩre ũhetwo mwananchi, na ĩgathiĩ na mbere. Article 2 ĩkaiga no menye Gen Zs maroneka a section of people, ũguo ti andũ othe, nĩ gĩkundi kĩna kĩrarũrũnganĩte. No, just a minute. Gen Z rĩ, he handũ yokĩte kahana tarĩ age group, no rĩu harĩa ĩkinyĩte Gen Z nĩ yatigire gũtuĩka age group, ĩgĩtuĩka nĩ ideology, na nĩkĩo ũkuona andũ aingĩ millennials na andũ arĩa maramenya ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere, andũ arĩa marahota gũtaũkwo maũndũ, andũ arĩa marahota gwĩthomera, andũ arĩa matarĩ na bata wa handout cia gĩciaca, andũ arĩa moĩ atĩ mũtũrĩre wao nĩ ũramata mũno, andũ arĩa marahota ku understand maũndũ ma economy, andũ arĩa marahota ku understand ũhoro wa mwathanĩre nĩ ũmahutagia mũno mĩtũrĩre-inĩ yao, na maũndũ macio mena bata. Andũ acio nĩ maingĩrĩtwo nĩ ideology ĩno ya Gen Z. Koguo rĩu Gen Z ona tũtikũmĩta, it's not an age group. Gen Z nĩ andũ arĩa marenda kuona rĩu ũgarũrũku thĩinĩ wa Kenya, na nĩ andũ arĩa marenda kuona change, na nĩo marathiĩ makauga maũndũ macio. Koguo nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wananchi maigĩte nĩ meko exercise their power directly, na ũririkane harĩa ona rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka recall ya most of the members of parliament, tiga nĩ ũrĩa gũtarĩ na IEBC. Na nĩ ũhoro ũgwati mũno gũkoragwo atĩ bũrũri nĩ tũrĩkinyaga handũ tũgekora tũtarĩ na IEBC, tondũ katiba itũ nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte mũtaratara wa ũrĩa angĩkorwo nĩ IEBC commissioners kũngĩ fall vacant na maũndũ ta macio mangiumĩra, nĩ ĩheanĩte mũtaratara wa ũrĩa maũndũ mau magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondekwo. Koguo nĩ tũkwenda kuona action nigetha amwe a bunge acio ũngĩthiĩ matũra-inĩ signatures nĩ ciambĩtie korogotwo, tondũ nĩ marenda gwĩkwo recall, metwo nĩ mũingĩ macoke na kũrĩa. Koguo niĩ nĩ ngwĩtĩkĩrania na kaba mĩano. But I think nĩyo process ya tũngiuga njega ya kũ recall angĩkorwo mũndũ ndaiganĩire na mũmbunge wake. No tũtigiuga atĩ bunge yothe ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩna sitting. Nĩ ũhoro wa ma, no nyende rĩrĩ, no nyende tũthiĩ na mbere na kũ-interpret katiba nĩ ũndũ wa article 2 ĩrĩa yugaga atĩ power ĩno, sovereign power ĩhetwo the people, no exercise through elected representative, na ningĩ no exercise directly. Thank you. Rĩu mũingĩ kĩrĩa ũreka nĩ mara exercise this power directly. Nĩ maraiga atĩrĩrĩ, the power that we had donated nĩ tũramĩcokera nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ maitũ. No ndigwĩte actually tigana ĩrĩa ndĩraigua andũ makiuga, mũndũ ndaigua makiuga eke atĩ nĩ harĩa rũgongo. No rĩu matirĩ marauga ona Gen Z yenyewe ndaigua makiuga gũtikagĩa na any sitting ĩrathiĩ na mbere. Mathire makĩingĩra thĩinĩ wa bunge ĩno. Na gũtirĩ na confirmation atĩ mĩzi ĩyo nĩ ndaigua watangura tauga atĩa. Hau ndũĩ no ndeto ciĩrigithagia turi kĩmenyaga no irĩ turu, njoke haha tondũ ndĩrenda ũnyite ndeto wega piũ cikũingĩre, wanyua tũciko tũtatũ rĩ
watahika twe ni gutiwona kamwe ndenda gucokerera ngwire ati na tini kihumo document ino twahitukirie turi a Kenya othe irauga ati na niguguthomera na githungu njoke ngutaurira na gikuyu. All sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only accordance with this constitution. Roman 2 na haa niho horo uri. The people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. Ikauga atiriri, the people may exercise their sovereign power either directly. Iyo niyo ya mbere. Uria auga ni atiriri, mwananchi no exercise power eno directly. Nyoranyita kana acagure mundu uri guthi kumu represent. Aria macaguritwo ori. No ya mbere ni iriku? Directly. Number 2 ni no na directly ni otuthia tugathura ecio number 2. Tiga kuhakathia gi. Ya mbere irauga directly. Okay. Ya keri kauga atiriri kana acagure. Koguo ya mbere ni iriku? Directly. Ni katiba gaka. No ni acagurire nake. Yes, okay, na nigukwira atiriri nguhengerekano wega. Ungikorwo he handu thiaga kiama. Muno we no thiaga kiama, we no oikaine. Okay? No he muthenya ungikorwo ringi ni wacagura muruguo athia ku represent. To kahiga korona ithe. Ugatume. No we mwenyewe ri power niwe winayo ona riria uramutuma muruguo ri athiaga kuga uria we urenda. Koguo either no thie directly kana ucagure representative. Ndika nduranyitana. No ni undu ni atiriri ni directly. Ngwenda kuga atiriri tondu ni woria kiu ni andu makoretwo matakwaria ndeto ici na tondu ciraririo rungu wa metha no wega tucigirire metha iguru. Bunge ni marutire kana ni maheirwo report itagwo na ndiko iria itari yarutithio wira kuma hindi iria andu aria maingatirwo wira na andu ni makoretwo ni njuka hana ngauga andu makoretwo makiingatwo wira ni thirikari iria irikuo tondu irenda andu ikuhota gu challenge na andu ikuhota kwira ikathonga mageka. No undu ni atiriri kuma hindi iria Cherera Four maingatirwo na ngwiciria IBC gikiriko ri ni wega acio Cherera Four tondu ni andu moikene ni marutite wira na experience na kiri mambe macokio tondu matingatirwo na kihoto. Muingatwo na Njuguma ni acokaga maingatirwo na Njuguma na kihoto ndacokaga gutiari kihoto. Ngwendaga kuga ati hindi iria andu acio maingatirwo ri ni IBC yeheragio nigetha gukorwo na kindu gitagwo vacuum. Ati nginya ni kuri andu matuire marihaga magoti mugaru na watho na no matie na representation. Watho ugaga atiriri no taxation without representation. No kungiona tondu executive kuri honge ithatu executive ni koretwo ikirega gucokia IBC kana gwikirira mitaratara signature cia gucokia IBC. No that process ni akuru igithe through na ru ni tumita process yo ni rathire through. No ona the damage is already done. Uria ngwendaga kuga ni atiriri hindi yo gutarari mwananchi no ni kuona aronira haria arakinyire arona atiriri agikorwo executive no mahold bururi at ransom. Tondu matirenda gwikira guikare gutari na ABC nigetha ati gutikagie na mutaratara wa impeach bunge. Ndio ona bunge yenyewe no marege gwikira mutaratara ucio wa nandiko uri onaga turithiaga ithurano ABC ikeherio nigetha makamenya ni miaka 5 hatari na kurikorwo. Hindi ria mwananchi aronirio uguo ri aregirira powers ciake directly from the constitution. Koguo hau niho ndirenda unyite wega ati bunge kuringana na haria uguo irathie na mbere tha ici ri ni mugaru na watho tondu bunge stand impeach dissolved kuringana na katiba gaitu article 1 ya constitution Roman 2 iria rauga mwananchi no exercise directly. Ukuga ni section ya na impeachro ni tondu wa Gen Z kuingira thini wa parliament ko uru makima impeach kana rikuwa remain impeached mali ya bunge gwika dissolved mali ya gwika atia bunge na ndenda gutware kahora unyite ndeto wa mbere ri kuringana na nie turugucia ogatifi no watuthomera ni ngwiciria ni process ya omubunge gukorwo akieherio thini wa giturwa kiria iria ugaga no nginya to correct signature miaka iri itakinyite bunge no itwikite rotten na ni kindu hatari ati nginya mwananchi ndaneterera miaka iyo iri ngwiciria ndu ona katiba gaka ri nitugaga ati he maundu twahitukirie blanket no he maundu twabati gukorwo nyingi tukireview kuringana na uria ki imagine issues no ngwendaga kuga atiriri bunge ingitwika hindi ciothe twathi githurano
president akoya section ya bunge mo nginya aria mari mwena wa mung'ethaniro akamirehe mwena wake makeheria ABC mathi miaka 5 tubatie gwika atia how do we cure that kihumo koguo ni kuga ati ndiracokera ngauga atiriri katiba gaka ri mwananchi no exercise directly or indirectly kuringana na mitaratara ĩrĩa ĩrĩho na tondu gutirari na mutaratara wa ku impeach bunge ri tondu gutire na ABC ri mwananchi aregirira direct no undu uria ndenda unyite haha ni atiriri bunge thaa ici turaria stand dissolved tondu mwananchi ni egereire directly tondu ona hindi ria arathie through representative okorwo ni ta IBC yo ri ona IBC ndoi kurikola bunge ni mwananchi wina hinya uhete IBC powers icio no exercise directly or indirectly itariri areciririe guthie direct Thegio how gwice no tuikare thini wa nderetio muno ni tondu the same constitution ya turagweta na tukagweta na tukoiga Wanjiku ena no atuike no ukwirugamirira directly uteguthio horo wigie andu kana andu aria thure ni ati thini wa gatiba no ihanite mawatho na mitaratara ya gwika githurano na warike guthurana democratically no katiba no ihanite mutaratara uria wagirirwo kweheria andu acio kuringana na gatiba ungiandika ndereba maina nikekwire maina no wathomera gatiba apotugo nigetha tuthie kiruthia ni tondu nigetha turanie atiriri uhuru gatiba tutiagirwo gukorwo tukirora ati mwena omwe twagirirwo hinda tugutitirithia ndeto tugacitithia miena yeri kuringana uria gatiba yugite ngwiciria kiria kireyumiria na ndereti ino yothe ri ni uria uhoro wigie mwathanire uthiete na mbere ukiagaragaraga uria gatiba yagirirwo ni gwika na nikio twikorete haha tukinyite tondu riria turaria uhoro wa mwananchi aki exercise power yake directly ni tukwaria uhoro wa maundu ta megie public participation haria mwananchi agirirwo gukorwo agiuka na akaiga maundu maria arenda iyo ni one of the places iria heanite direct role ya mwananchi okia kigweta maundu maria ekugweta ni turari na finance bill na mwananchi direct ni arokire aragweta maundu maria arenda araiga tutirenda uhoro wa finance bill ino ni undu wa ipengere itiganite tutirenda taxation ciekiro kwari na maundu metagwo eco tax ni kwari na taxes nyingi muno iria housing kuma last year mwananchi aregire na mwananchi arikia kurega maundu maya ari uhoro wa public participation ukoyo no huthu muno na gutiari na public participation ingiari nene makiria ya mwananchi arurunganite agaikara nja wa bunge magicira akamera atiriri ithuĩ tuoka haha ni tondu ni turamuheire mawoni maitu na ni tukoretwo tukiaria na nanchi ano aria kuratuka marihitwo tondu ni ukundikana kwina ndeto ni rathie na mbere ya ino iracungiririo horo iye kwahagurwo kwa deputy president tondu kwina mieri ikoretwo githie na mbere na ni kuri andu marakundu makihungwo mahuri muthenya wa ira aruna kwina atithiriria a deputy president gukirikana horo iye mirurungano no yari mivange na yari mirhe ngwiciria thirikari ni ya underestimate kana executive ni ya underestimate uria andu menda kuga makioya undu ucio na njira ya uhuthu uria maundu makoretwo magikika kinduire makiriganirwo ni kuri na Gen Z na mundu uretwo Gen Z ni mundu very informed ni mundu uramenya maundu uria marathie ni mundu wina utauku munene muno riu riria ma underestimate undu uyu ri Gen Z ikimaimirira na kiundu matahotire kumenya kiima nako na riu ni gukoretwo na uhoro muingi muno wa gwiciria ni kugwetetwo anga mbeca cia heanitwo ni Ford Foundation ni gukagwetwo ningi cia heanitwo ni uyu ni gukoretwo na undu wa kwetha gucaria tiriri kiundu giki kiaimire ku na hau niho thirikari irahitia tondu thiini wa maundu maya mothe blame ino irekika haha ya kiria gitumite tukinya haha thirikari ndirirona ati kari yo yari na mahitia irageria riu gwetherera une warehire andu une no riri ona muthenya wa mbere twakionire andu mathiete street-ini kundu kwari na thayu muingi muno mabiashara me mahingure tukiona nginya ene matuka makirutira kuheana mai kuheana mithiguiti kuri andu aria mari thiini wa demonstration koguo ri demonstration ino ri yari undu wari agreed andu ni metikiranĩtie atiriri ati finance bill ino ndiroka gututeithia iroka gutuhinya koguo ni uri ingienda kwira thirikari ri ni matige kugeria gutwara andu kuma guilt trip kana gutuma maigue ta mahitirie ati ni kurega finance bill na kumera ati mbeca itikuoneka mbeca ici cirerwo citikuoneka bilioni igana rimwe ri
bilioni 300 ciarĩ ciũnganio kũrĩ ithuĩ, ti mbeca ciarĩ ciume na nja, nĩ ithuĩ ciarĩ cioywo kũrĩ ithuĩ nĩgetha ciĩke mawĩra macio. Koguo rĩ, rĩrĩa andũ maregire ũhoro ũyũ rĩ, nĩ tũtige gũtinda gũkĩonanio ka andũ mahĩtirie. Reke thirikari ĩthiĩ ĩbange, tondũ ona rĩu no kũrarogotwo mbeca, magoti marĩ oho, kũrĩ ona watho ũrĩa ũkĩrĩ in place wa kũngania mbeca icio nĩ macioe na macoke macirehe maũndũ-inĩ marĩa priority kũrĩ ithuĩ. Na tũraiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mwananchi. Rĩrĩa tũratinda tũkĩtarĩrio ũhoro wa gwaka ICT hub atĩ per ward na maũndũ ta macio, ICT hub ona ti kĩndũ kĩrabatara gwakwo ta nyũmba, nĩ platform ĩrabatara gũkorwo thĩinĩ wa online, andũ magakorwo makĩlogin na gwĩka maũndũ macio. Koguo rĩ, Gen Z aya rĩ, nĩ metĩkĩre gũthikĩrĩrio tondũ nĩ maramenya thĩna wao, nĩ maramenya harĩa kĩratũ kĩramahihinya, na no maramenya solution cia maũndũ maya. Koguo rĩ, blame game ĩno nĩ thire, mwananchi aheo gĩtĩo, nĩ etĩkĩrĩte ku exercise power yake directly through petitions, through demonstration ici igitĩrwo, maũndũ macio marekĩka thĩinĩ wa demonstration kũgeria kũmathũkia. Ũguo nĩ kwandamain katiba na nĩ kwandamain hinya ũrĩa wĩ na mwananchi. Na wetũrĩrie mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na gũteretanga tugaga kĩmenyo mwenda tũraga ithuĩ ti ithuĩ tũĩ mũno. Twarĩrie tũhe rĩciria rĩaku gwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo, na ngwĩraga ciĩrithagia tũrĩ ikimenyaga no iretu rũngũraga kwa mwalia gũkiura kwa mũkirio menya kwarire tene kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩrahotana nĩ tũkĩaranĩrie nĩ amungwĩraga gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja ndĩna mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ithaa na nĩ kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩra gatagata ga ciringi 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ box ithano. Hii box ni tondũ nĩ ithano 1 2 3 4 5 orote ĩmwe no ũkore ĩna nginya 500. Hinya *317# ĩkĩra gatagata ga ciringi 70 nginya 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano ũkorwo ĩna kanya ga kwĩhotania nginya 500. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na gũteretanga tugaga nĩ kwendana o rĩngĩ njokere na tũigane no rututina ũgĩgĩthĩnjwo na kabameano nĩ ũkũigwo thuthuria wĩkwambĩkwo mũthenya wa ira na kũratuĩka kwĩna ateithĩrĩria erĩ a mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ amwe arĩa kũratuĩka marahũngwo mahũri nĩ tondũ wa ndeto ĩno ya kũbanga mĩrũrũngano. Haya gwatuĩka kwĩna former governor kana mũndũ arĩ governor thĩinĩ wa Mount Kenya ũratuĩka oro nake nĩ akoretwo ndeto-inĩ ĩno. Kwĩna ambunge maracukwo Nairobi arĩa kũratuĩka oro no makoretwo makĩnyita itemi inene harĩ kũbanga mĩrũrũngano ĩno tũraria ũhoro wayo. Na kĩonjũrithia rĩgakuga kwĩna andũ ta 10,000 marutirwo mwena wa Kĩrĩma na nĩgetha mathiĩ magerie kũhagũra thirikari ĩno. Na andũ matanyaira 20,000 magĩtũmwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩgetha tuge ũguo tũroiga mũthenya wa ũmũthĩ. Wajira waria maũndũ nĩ ũgũthiĩ ũkĩndirikana. Ndamanyitithania mothe nĩ tondũ mothe mararia ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũmwe, ũhoro wĩgiĩ kũfund demonstrators arĩa marathiĩ na mbere kana aya tũreta emergencies. Rĩu icio nĩ iria ciĩtagwo kũgerera ngĩrĩrĩba-inĩ. Ũndũ ũrĩa umbĩkĩtwo na ndĩrenda mwĩroreri anyite haha, mũndũ wothe waragia rũthiomi rũrũ twaragia na wa mbere tũtanatuĩka nationalist o mũndũ harĩ kũrĩa umĩte. Na session ĩno nĩ ya Gĩkũyũ. Koguo tũkwaria cia mũciĩ. O ũguo ugiria atĩrĩrĩ ndeto cia mũciĩ rĩ icomo no rĩmwe nĩ ciendaga cigoka na hena ndeto andũ mabataraga kana cibataraga athuri magaikara njũng'wa na makaranĩria. Ndeto iria cirĩ haha nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Bũrũri wa Mũgĩkũyũ ndĩraria ũhoro wa politically, economically, socially we are targeted. Ndeto icio ũraigua atĩ anga nĩ gwabandirwo ndĩroka hau. Who is targeting you? We all know who. Nĩ Kamau ũrĩa warĩ mwerũ akĩira na nĩ mũmũĩ na ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩigua ndeto icio na no cikwĩyumĩria. Nĩ tũkoretwo nawe haha matukũ maingĩ mũno. Niĩ ndĩrarĩ director wa corporation ĩtagwo Kenya National Trading Corporation. It is on public domain. Niĩ na Agĩkũyũ angĩ 411 twabutwo okĩrire kĩroko kĩmwe. Nĩ wamberia ũkabira? Kana ũtigũra tu ũkabira? Nĩ ũronire mũndũ gwĩtwo Cleopas Malala na etagwo Echesa me Western. Ndĩrenda kuga haha na njokere atĩrĩrĩ. Niĩ ona itanatuĩka ona itatuĩkĩte Mũgĩkũyũ rĩ.
ndĩ mwĩthaga nyambĩte ngauma klani-inĩ fulani ngacoka ndauma nĩ ũranyita mũndũ aumaga mũciĩ ũgathiĩ ũgatuĩka wa itũra ũgathiĩ ũthiĩte ũguo Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ bara ĩngĩũka ya mũhĩrĩga rĩ twambe tũtigane na cia mũciĩ twambe tũkarũa ya mũhĩrĩga twathi kũrũa ya mũhĩrĩga nĩkĩ tondũ no nginya twambe tũnyitane ta mũhĩrĩga niĩ ndingĩconoka kuga ndĩ mũkabira na nĩ nyendete Gĩkũyũ na nĩ njiragĩra Gĩkũyũ na ũndũ ũrĩa njũkĩte haha kwaria tondũ ndirĩ station ya Gĩthweri na nĩwe nĩ ndĩcithiaga no ndoka kĩroko ũmũthĩ twarie cia Mũgĩkũyũ cia mũci itagũconoka ndĩrenda kũgũcokera ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩwe wandinia na mĩario Agĩkũyũ 411 ũrĩa niĩ ndĩ chairman wao tondũ nĩ makĩnjagũrire makĩona nĩ niĩ ngĩhota gũthiĩ kũmarĩrĩria wega andũ 411 twabutwo body corporation parastatus directors na ite iria cirarĩ nene cia thirikari twainuka o rĩrĩa andũ arĩa twacavaga nao na ndĩrenda gũkuonia ndĩ mũkabira nĩkĩ o rĩrĩa andũ arĩa twacavaga nao parastato-inĩ icio rĩ our colleagues twapointirwo the same time tũrarutaga wĩra the same na maũndũ macio mothe rĩ ũkona mũndũ wa western nĩoyo na mũrarĩ nake nĩ colleague waku athi aikio parastato ĩngĩ ari appointwo parastato ĩngĩ mũndũ wa kuma haha Rift Valley na ndeto icio na nĩ ngũkũnenga gazette notes ngũciona ndanagũtũmĩra ciĩho ti atĩ nĩ ndeto ciĩ Kenya Law Reform gazette notes na nĩ ngũgũtũmĩra iria ndĩ nacio magatwarwo parastato ĩngĩ kana magacenjanio no Mũgĩkũyũ rĩ na ngwĩciria wanaigua mũhecimu wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba akĩaria ndeto icio ũkona Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ainũka kwĩragwo atĩrĩrĩ ukiona chako cha mwenzio chanyolewa chako fanya nini tia maji na nikio tucokire na ngucokerere haha ati ciirigithagia turi ikimenyaga no ireturwo hindi ria maundu macio manjirie kuhanika ri tondu andu acio ni maikitio njari economically andu acio no korwo ni maraheagwo mishara mundu agathi gwaka kwa nyina ri arandikaga andu itura riao nima okorwo he undu arathiaga gwika na mbeca icio tondu ngikiria mbeca ta Gĩtheri ri ithe ndarekaga maundu ma haha kirima ukona ati ni twari haigoti aruti wĩra a thirikari kuma icigo ingĩ nĩ mathiĩ na mbeca icio icigo icio mathiĩ gũkũria matũra mao no andũ a Kĩrĩma nĩ maingatwo wa mbere kĩndũ gĩtagwo career progression nĩ atuĩka affected tondũ andũ acio kũngĩgatuĩka mũndũ nĩ akorio history yake rĩ nĩ ũkona he handũ CV eka atĩa yatinika ndarĩ wĩra nĩ tũgetha Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa public service twage na hau niho turerekeire na niho twerekeire ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa maundu maya manjirie kuhanika ri ni twabati gukorwo tukiaria ndenda gukwira atiriri andu magwitwo kiama gigwitwo Jubilee hasa kirari na Mũgĩkũyũ no kuona andu ni haya andu merirwo mathi mathukie mathoge kiama kiu ndenda kuga uria tugutwika affected politically na manyihie ikiro cia andu aria maratu represent itugine ni ukona kiama gitu nikioragwo na maundu maria mangi mothe undu uria ndirenda kuga na njokere maundu maya oraigua kionjuri ni muheshimiwa wa kure gwitu Laikipia East ni mujumbe na nĩ erirwo nĩ Gen Z wathiĩ bunge ndũgeke ũguo tũkugaga mwananchi nĩ augire ũrĩa matarenda mekwo ni mwenyewe ndanamũkuconi ngamwĩra atĩ finance bill ĩno ĩrauga na ĩgũtũ affect wathiĩ bunge ndũkanathi kũhĩtũkia maũndũ maya no ndaiguire ũndũ nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ arahũthĩrwo kũhũra deputy president ngwendaga kuga hĩndĩ ĩrĩa twabutirwo mawĩra maya ma gĩthirikari twageria mũno gũkinyĩra ofisi ya deputy president na tũtiahotire gũkinyĩra nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoragwo ho na hĩndĩ ĩyo onake ndagĩtũigua nĩ kũririkana nginya hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na akĩrwaria maũndũ ma shareholding ũrĩa ũramwĩra arie rĩ agacoka akamũrũga amwĩra ugio agacoka akamũrũga amwĩra ugio agacoka akamũrũga nĩ mũtego akoretwo akĩigĩrwo no ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ thaa ici Kĩũnjũrĩ nĩ arahũthĩrwo kũhũra deputy president na andũ marĩho anini urenda kwati marauga okorwo ni marauga ri ni atuhe maritwa auge uyu na uyu na uyu nio marehire Gen Z wa mbere ni aragira Gen Z gitio tondu Gen Z aya gutire mundu toĩ ni kwirutira merutira o marokire na ngoro ciao ona andu aria mama supportaga ni aciari ao tondu ciana ici ni aciari ao ni marakimenyaga kuria mari ona angi ngwiciria ni ukuona nginya mwana wa Gitonga ta Jimmy Wanjigi tondu it is on public domain makiuga ni ukuona mundu wa mwana wa Ole Sapit akiuga ni aumire ngari-ini ya ithe akiuga ajoini andu mirurungano undu uria ndirenda kuga ni atiriri uyu
gaka no kaundu karahithiririo ni diversionary tactics nigetha tutige kwaria horo wa economy itu cherry fund mbeca ni ciraheririo riu gutire na mbeca cia cherry fund tutige kwaria horo wa kahua gaitu tutige kwaria horo wa macani maitu na tutige kwaria horo wa atrocities kana mawehia maria marekwo merekeirio mugikuyu thiini wa thirikari ino kuingatwo thiini wa thirikari ugo marenda kuingata Gachagua kuingata maendeleo maitu thiini wa thirikari uko ni maendeleo maria maroka guku Mount Kenya na kuingata politically ituge citu cia Mount Kenya na gwiciria kaundu kau ni gakoretwo gakihanika no undu uria wina bata muno makiria deputy president yakiingatwo ri ni mugikuyu uratinda tindikwo aume thiini wa thirikari ni na agage gukorwo thiini wa decision making ni turi orotaga state house na maniuro tugage kuria ni twathiaga mutaratara cio wa kuhagura deputy president ndona ni wakiririe umuthe mundu gwitwo Kinothia ungicuthiria gatheti ya Daily Nation ni urerwo ati horo migiye miario ya ku impeach deputy president nethiete na mbere na persist bugice ni nethiete na mbere na gwikirwo hinya na kuongerereka na njira nene muno makiria uguo ni kuga tutingethie muno tutonete motion ya kuhagura deputy president itemanetio kure thiini wa bunge ya bururi na nikio nginya aruna yake kana ateithiririe aruna ateithiririe yake marakorirwo makihungwo mahuri muthenya wa ira ngwiciria Bwana Maina twaigua maundu ta macio ri niguo tukumenya ati thirikari ndiri iranyita kiria mwananchi arenda tondu kwa ihinda riri turaiga we are in a crisis na thirikari ndiri ireyohoraho nginya acio maraiga heme kuingata Gen Z na uraiga ni kwenda irenda kuingata othe mehere koguo na aria maraigatana no candidate cia kuingatwo na ngwiciria maundu ma thiini wa mwathanire nimo matarathie wega na nikio waigua Kabameano akiaria uhoro wa andu aria mokire makirutururwo mawira na ni arahuthira andu ni mahuthiraga njira nyingi muno ku mobilize na gutindika agenda yao andu ni mahuthiraga ethnic group iria mari thiini wayo ni tuonaga andu ni mahuthiraga agenda gukorwo magitindika agenda yao makaiga ni turenda kuona 1/3 kana maundu maria mangi ni muno na ngumirora na perspective ya the youth ukona ati andu marari thiini wa thirikari very young in their 30s in their andu aria marahota riu kumenya kuruta wira na gutwarithia maundu na mbere andu aria riu maranjia ku gain experience nio marokire thirikari icio ciroka cimeheretie mawira tugakorwo na gap iyo nginya ya career progression koguo maundu macio thiini wa governance ya bururi ni kwenda irorwo na kinyi muno tondu riu nginya uhoro wa impeachment ni uhoro ukoragwo we provided for ni katiba na watho na mutaratara na ni kuri na maundu maria magwetetwo ino neno no ithinikiririe na no itwariririe impeachment me already ukaga tondu ni twa disagree na wege siasa kana ni twa dikwendete na diendete uri ohana kana uri oreka na maundu macio ni magirirwo mafuatwo na mamenyererwo na njira iria njega koguo ri ni ndigwete thiini wa discussion ici irathi na mbere ri ngaigua anga deputy president ni arathi state house yakarega kunyua cai anga ni ndigwete grounds cia impeachment ya deputy president ndigwete uhoro wa haria tungiona ngwire kuratuika ni akoretwo akiagira president giteo no ndu wakeri na ndeto irari gathiti-ini ya ira ni akoretwo akioneka ta arakararia finance bill deputy president ni guthurwo athuritwo ni muingi wa Kenya na ti president umwe appointete ucio ni undu twagirirwo ni tunyite koguo ni ngwenda kuga atiriri tondu deputy president athuritwo ni muingi wa Kenya angikorwo ni megutemania ndereti iyo mamenye ati muingi uyu wathurire deputy president wina uge munene muno na a Kenya tondu ni makoretwo makirorera maundu maya riu niguo ndirakwira Maina uhoro uria turi thiini waguo riu crisis iria turi thiini wayo hatiri handu uhoro ucio koretwo kigweta deputy president ta thina uria Kenya inaguo kwa ihinda riri turaragia uhoro wa andu turaiga mena opulence kwa ihinda riri turaragia uhoro wa andu turaiga ni mekite corruption ni andu corrupt turaragia uhoro wa andu turanyitithania na incompetence turaria mathina megie finance bill turaria uhoro wegie economic oppression area andu maraigua mari thiini wayo wagi wa mbeca koguo uhoro uyu ri it is not the priority of the mwananchi right now ati uyu ni areherio kana uyu ni aratuika impeach ndigwite yo agenda ya mwananchi na ni wega tutanaingirira riu maundu macio agenda ya mwananchi iria iratumite mwananchi aimire kururungana ri ka tutangiamba
turikie maundu macio turore mwananchi arenda atia tucokie bururi utuike stable tuike kindu gitagwo de-escalation tondu riu ni kurabatara andu mena ugima munene muno nigetha tu de-escalate bururi uhorere nigetha riu maundu macio mangi makorwo makihota kumurikwo na tukirora haria hena thina. Okay, mundu agi challenge mundu witwa Kenneth akiwa kurabatara ndu wina ugima mwega muno na nio marakirehirwo thirikari-ini nikio ukana ni gutetia ndeto yo Gen Z mathiete street-ini niki ndigocoka hau ndu wa time BBG ni ragiukire nigetha kugie na broad based government na nikio rakiguire nigetha kugie based kana bread based marugite broad korwo ni broad based ire ni ndira expectaga na ni ukujitekeria gwete maritwa maria makoragwo in public korwo ni tourism ire ingirahirwo mundu ta Hersi wa kuma kuria gicwa-ini mundu koretwo akiaria uhoro wa tourism no ringi tuika affected korwo ni maundu ma okorwo ni ta finance ire ni ndi mwarimu wa fundithagia witagwo ta Professor Iraki akoragwo haha Nairobi University andu mena mohigireire maundu sector iria makoretwo ungituika ati ni andu aria ma ODM mararehirwo thirikari-ini ngundi cia Gen Z athiete street-ini na he mundu anyandikira message ati nigetha ODM ikorwo ikiheo ituro icio no undu ni atiriri we no uga ati ni andu ni arari uhoro wa competence andu mararagia uhoro wa competence na andu aria mangikorwo makiruta wira no guo turauga atiriri mundu wina uhigiriru wa sector area ri tariu okorwo ni maundu ma trade ri ni ndireciragia ringi andu a Kenya Association of Manufacturers metio mundu marehe maugia atiri iyo niyo broad based kuma sectors fulani na fulani ni uranyita twatwarana okorwo nta maundu ma trade nimo maririo uhoro wa finance bill makauga uria maguta mathi ari mara affect trade na maundu ta macio ri Kenya Association of Manufacturers magereirwo tunegerei mundu okorwo ni ta ISPAC ri Institute of Certified Public Accountants ri mero tunegerei mundu uria tungitwara kuria gwa treasury that is now broad based thirikari ino andu aria maraingirire all the in fact ari othe marokire ri ni amurengo mo wa ODM chairman wa ODM deputy chairman area ODM AG Attorney General uri uracagurirwo irari ni wa ODM na minister uri uratigarite wa East Africa and ASALS no wa ODM ni ndo itima tuhone ndeto ciri on public domain no ni ngwenda unjiri atiriri we tondu ni ngani wa manyita mbaru kidogo wabugati ni andu mena competence haya John Badi ne demo is a CPA minister wa mining no koguo murareheirwo ro kwanyu ondo ndorauga minister wa mining no minister wa mining no uri uraheirwo we the proposed governor mugima tuthie kahora ni governor mugima competence yake ri ni iriku athomeire ki for example no nyende kumenya ndo tajira athomeire ki kai wa makana we mwandiki wa mohoro na andiki wa mohoro ahungia marwa ri ndrona horo ni nginya ahungia marwa ri nona experience ene were kiria harekire ri ni political irarehirwo ni mwena umwe ni murengo mwe wa siasa urarehirwo kuma gacagi fulani na riu nona ndeto iria turaririria haha turaririria uhoro uyu wa competence na uria deputy president yakuhagurwo tutari turacoka atiriri tutari tureka kindu gitagwo post mortem Gen Z ri mathire street niki kuratu ni deputy wa marihi okay reke ndio confirm ni deputy no gite ni eragwo niwe ni no ngikuoti mieri iria akiugire ni tondu thutha wa president korwa kiaria na hindi ariye na mathuguta mari maingire munini wake ni augire na agiukirira wabici ya NIS na jirani na muno makiria na ndeto cio ri thengia ukorwo ni gukite development manyingiri thutha wa andu a gukorwo makihungwo mahuri turona ndeto cio itari ciathira na uguo nikio kuratuika arethwo kihumo he kindu gitagwo diversionary tactics ndeto icio ati ni deputy wa marehire ri citinaumira ciaumirire mbere deputy ni arabanga guthi kurehe Gen Z ciaumira mokite mathie parliament meguciria hinya o moya hinya wao na riu tutiraoria maundu maria Gen Z mathiete kwaria uhoro wa mukana ni marekirirwo kana matinekirirwo ni uranyita president kindu kimwe ni ugite Murkomen ainuke Murkomen arainukire kana ni aracokirio ono ngirikana uhoro wa Gen Z makiuga uhoro wa finance bill na niwe ni ndariririe uhoro wa finance bill muno ni ngwenda mundu gwitwo Karuku niwe Karuku no ni muheshimiwa wa kuria Laikipia West East etagwo Karuku
Festus Mwangi Kĩũnjũrĩ Karuku nĩ ngwenda njĩre atĩ ni tondũ nĩ ndĩgũtirĩ handũ itathi angĩraga ũhoro wa finance bill rĩ auge ndarĩhirwo no ndarĩhĩirwo kũ na Gen Z marĩhĩirwo kũ na marĩhirwo no including mũndũ gwĩtwo mũnene wa kũrĩa na Nyuki Ward andũ acio othe atwĩre marĩhirwo no na tũtirenda kũrĩa ciugo haha ũndũ ũrĩa ũreka nĩ atĩrĩrĩ na ndirenda tũhithanie Kĩũnjũrĩ arahũthĩrwo nĩ powers that be kuhura deputy president na kugeria confuse bũrũri wa Mũgĩkũyũ kana nĩ marakĩrwo bara cia mau kana kahua kao mbeca cia cherry fund nĩ cirauma mbeca cia iria nĩ cirauma tondũ iria gũkũ fresh no gwitwo rĩraitwo na maũndũ marĩa mangĩ barabara ya kuma haha Gĩthũngũri gũthiĩ Nyambarĩ no gũkwama ĩrakwama ngari no kũgwa ciragwa mũteno nĩ ũrĩa bara ĩyo yatenderire ũngĩthiĩ haha ono haha Juja haha Matangi ume haha handũ ha gwĩtwo Kĩmbo wĩingĩre handũ ha gwĩtwo Matangi na hau na maũndũ ta macio ndakwĩra kũrĩa gwitũ Laikipia kuma na Nyuki town ndũngĩtuĩka nĩ ũthiĩ Rumuruti no ũthiũrũkire Nyeri na Nyahururu no ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga na ndĩrenda haha tũkindĩre nĩ atĩrĩrĩ ndeto icio ciothe rĩ nĩ cia kũrehe diversionary tactics na kurehe mũndũ gwĩtwo Raila wa Odinga thĩinĩ wa thirikari atindĩke Gachagua nja na atindĩke Mũgĩkũyũ nja nigetha Mũgĩkũyũ akaga hinya wake nĩ kũninwo tũraninwo ũrĩa kahũa ũrĩa Pyrethrum Pareto ĩtagwo atĩa yaninirwo na kahũa ririkana nĩ gabundithirie nĩko andũ mathomire nako in short tutakugerera ciugo nyingĩ rĩ Mũgĩkũyũ nĩ abatie thaa ici acokanĩrĩre na ndabatie thaa ici okorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ gũcokanĩrĩra nĩ rĩu behind who is a discussion for another day no nginya tũtwarane twendanĩte ni ndakwĩra atĩrĩrĩ Agĩkũyũ 411 maikio nja wa thirikari andũ acio karia progression yao nĩ yakwama aya reke tũcokererie ndagĩka itarĩ coho tũke tũtirihe ndereti ĩno nawe no ũnjarĩrie no ũtũhe woni waku kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya na ũtwĩre ũrona gũgĩthiĩ atĩa nĩ hareheragwo mũcario ngĩnda mwagaga kana nĩ harĩa atĩ kĩamba kũrĩa kĩenda kũrĩa mwana ehiti atĩamba kuga ndaigua kũkenunga mbũri gũkũ atĩ ngahiti ngĩra kũrĩa rĩngĩ igwa nĩ iranunga mbũri nĩ ho tũkinyĩte na twaya gũkainĩra ihũgo ta mũkore kĩronda okay tokũria ndakĩũria gũkana mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash mĩrongo mũgwanja kana ngiri ĩmwe in between 70 nginya ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe nginya ithano acagũre ĩmwe tondũ nĩ ithano no ngũne nginya ngiri 500 nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩ ngũkũhe mbeca na no wĩhotanĩre nginya ngiri 500 by the way ũkĩona rĩ no ũrarĩhaga Gen Z makorwo magĩthiĩ varavara tũgĩcokereria na mĩario ya kahigarĩ ĩkũrũra nayo reke tũke